Tokorio ni athuri koguo muigue mwi welcome tuguthii mabuku-ini maitu ma thara karatathi ka namba 1 ni ngukira thie kuri awa ngamwire atiri awa ni njihitie iguru ona kuri we ndiagiriire ni gucoka gwitagwo muruguo ringi ndukagwate gucirithia ndungata yaku amu gutire mundu wi muoyo ungituika muthingu mbere ya maitho maku. Karatathi ka namba 2 ndogo ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wi iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi ngoro iria iheraga mehia imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite maumite moko make na kumugoca muno ota uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuĩ othe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mugambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai iguru. Nituge uu: ithe witu mwene hinya wothe ningi witha muno kuhitia tuhititie njira yaku tugatura tamburicio tumirire muno maundu ma ngoro citu ona merirĩria macio twitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citu itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamariku gaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo cokia kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na mũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake tigĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tuoya mũthithĩ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta rĩu tũtũhagĩra arĩa matwĩhagia
ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Wathani tumũra iromo citũ, Na tunatuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie. ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. tũheo rwĩmbo nĩguo tũigue tũgĩthomerwo mathomo. Kai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnio, na nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Ritũ rĩa mbere ũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa kerĩ kwambia kamũhari ka ĩmwe gũthiĩ na mbere. Genesis chapter 2 verses number 1 to 17. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wakuo wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutaga wa ũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai agĩkĩũrathima akĩwamũra. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ, rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka, kana gakamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ,
amu hĩndĩ ĩyo nĩyo Jehova Ngai ndoiririe thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda, no rĩrĩ nĩ kĩbii kĩambataga kiumĩte na thĩ gĩkaihũgia thĩ igũrũ o harĩa yakinya. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rũu rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma maniũrũ. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo, naguo mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Edeni, na akĩũhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo na ũrĩa mwega wa kuuma irio. Naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, ona mũtĩ wa kũmenyithania wega ona ũũru. 10. Na kwarĩ rũĩ rwoimĩte kũu Edeni rwa gũtuĩkania tuambĩrĩria hau 10 rĩngĩ. Na kwarĩ rũĩ rwoimĩte kũu Edeni rwakunithagia wega ona ũũru, rwakunithagĩria mũgũnda ũcio maĩ, naruo rwauma hau rũkagayũkania rũgatuĩkia ruo mĩmera ĩna. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu, nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Bendora na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigithi. 13. Na rĩĩtwa rĩa rũĩ rũu rwa kerĩ nĩ Gihoni, naruo nĩruo rwarigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩĩtwa rĩa rũĩ rwa gatatũ nĩ Hedekela, naruo rwagereire mbarĩ iria ingĩ cia bũrũri wa Ashuri. Na rũĩ rũu rwa kana-rĩ nĩ Farati. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, aũtũũrage, aũrutage wĩra na aũikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ-rĩ, nĩ ũrĩrekagĩrĩrio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega ona ũũru ndũkanaũrĩe, nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Rĩu nĩkĩo kiugo kĩa Jehova. Wenda woherwo meya makure, kwĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Wenda ũhotage wĩya wothe, kwĩna hinya mũnene wa Ngai. Kwĩna hinya mũnene, thakame ya Jesũ. Kwĩna hinya mũnene, thakame
ya kanitha tũkũigua tũgĩthoma ithomo rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Luka 14 mweri wa 28 nginya 31. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu akĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ ũtangĩamba gũikara thĩ agatare mbia iria cia kũmĩakithia amenye kana arĩ na cia kũigana kana cia kũmĩrĩkia? Eka ũguo gũtikae gũtuĩka atĩ arĩkia gwaka gĩtina kĩayo no aremwo nĩ kũmĩrĩkia. Andũ arĩa othe mamĩonaga maitĩke kũmũthekerera makiugaga atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ nĩambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia ĩ? Kana nĩ mũthamaki ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa angĩthiĩ kũrũa ita na mũthamaki ũngĩ atangĩamba gũikara thĩ macokanie ndundu na andũ ake amenye kana ahota kũrũa na mũthamaki ũrĩa ũgũtuĩka ena andũ a ita 20,000 nake we mwene akĩrĩ ona 10,000. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atĩa twendete Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Rĩĩtwa rĩa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩrĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Kũmũtheru kũrĩ ithuĩ. Nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũ agũtũũragia andũ,
Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makenete kũmenya kwa andũ. Ĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩrie ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. No nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake, tũhoe ithuothe. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrĩ o njĩra ĩyo ya mahoya, nĩ ngũria praise and worship moke matũtongorie na worship, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani agocwo, tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twathathaiye Ngai. Hey
witũ ũrĩ igũrũ, twanyiha mbere ya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgwĩta nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai. Twagũtana twagũkaĩra tũgĩgwĩtwo tũgũkwĩrũria gũcũthĩrĩria bũrũri witũ Ngai, tondũ mahinda-inĩ maya nĩ tondũ ũrĩa gũtariĩ. Gĩũkena nĩgetha Mwathani ũrũgame na bũrũri, ũka Ngai ithe witũ, cũthĩrĩria maũndũ marĩa matarathiĩ wega, ũke na nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ. Twagwĩta nĩ tondũ wa ũitangi wa thakame ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, makĩũra nĩ ũndũ wa ciana nini Mwathani. Gĩũke na nĩgetha wĩyonanie arĩ we. Twagwĩta na nĩgetha ũke ũtũhonokerie ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Twagwĩta na nĩgetha ũke ũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri, kũrĩa guothe Mwathani gũthiĩte gũtegũthiĩ wega, ũke na nĩgetha ũrũgame na nĩgetha maũndũ magĩre. Na rĩu njũkanĩrĩro iria ikoretwo thĩinĩ wa bũrũri Ngai, twagwĩta na nĩgetha ũke ũcikinyie mũico, nĩ tondũ wagĩrĩire Ngai. Ndũkareke bũrũri ũyũ ũthinĩkane. Twagũkaĩra na twagũthaitha Ngai, ũka na nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ. Maũndũ marĩa mothe mabangagĩrwo nduma-inĩ Ngai ithe witũ, twagwĩta na nĩgetha ũmaharaganie. Mĩbango ĩbangagwo, cikaro cikaragwo Ngai cia gũkĩrĩra rũrĩrĩ na rũrĩa rũngĩ mũthamaki wa thamaki, twaregana na mĩbango ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩũke na nĩgetha wĩyonanie arĩ we Ngai. Twagwĩta nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai, ũka na nĩgetha wĩyonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagwĩta nĩ tondũ wa athuri, twagwĩta nĩ tondũ wa ciana nini, twagwĩta nĩ ũndũ wa anake na airĩtu, ũka Ngai na nĩgetha wĩyonanie arĩ we. Rĩrĩa megũkũgoca na rĩrĩa megũkwambararia, wĩyonanagie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndacokia ngatho. Mbere na mahoya. Baba mũthingu, twoka mbere yaku ithuĩ ndungata ciaku, tũgĩkũnengera kanitha waku Mwathani ũtambĩte thĩ yothe, Baba witũ mũthingu, Bishop witũ Mwathani mũnene Oresapit, na Bishop witũ wa Mautike South Charles Mũturi Mwathani, tondũ ũrĩa Mwathani arutĩte wĩra mũnene wa gũtũtongoria. Ona tũkũririkana athuri a kanitha othe matũũra mothe Mwathani, na makanitha Mwathani arĩa othe maruta wĩra mũnene mũno wa gũtũtongoria na kũbanga maũndũ ma kanitha, nĩ tondũ wa wagĩrĩri waku Baba. Nena moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkĩenda tũkũrathimwo nĩwe Mwathani, na ndũkanareka Mwathani tũge mehia-inĩ. Kanitha wagwa nĩ ithuĩ twagwa Baba, tũgũcũthĩrie na maitho merĩ Mwathani, tũgĩkorwo twĩke maũndũ mega, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkũbanga ma kanitha nĩgetha mathiĩ na mbere o ũrĩa tũkũbangĩtwo. Ningĩ tũkũririkana mũtungatĩri witũ Chris hamwe na athuri a kanitha Mwathani, mũhe meciria mega nĩgetha hote gũtũtongoria na nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Ona matũũra maya maitũ mothe Mwathani, twamarehe mbere yaku Mwathani, akristiani arĩa mekuo magĩe na meciria mega ma kũhota gũtongoria bũrũri ũyũ Mwathani, wa matũũra maya maitũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kanitha ũyũ Baba. Tũririkanĩre ndungata ciaku iria tũkũruta wĩra waku Mwathani, tũkĩnyũrũragio tũkerwo atĩ nĩ tũreyonania. Athuri a kanitha makaruta wĩra mũnene mũno wa gũthiũrũrũka matũũra, na nĩgetha nĩ tondũ wa wega waku Baba ũkameka maũndũ mega. Ona macio mothe ũhotani waku ũkonekana. Ihinda rĩrĩ Mwathani twĩtigĩrĩre moko-inĩ maku, twĩkĩrwo nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. O rĩngĩ ithe wa matu-inĩ nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ gũkwĩra nĩ wega Ngai, na tondũ we ndũnogaga nĩ gwĩtwo Mũrungu mwene hinya wothe Ngai, twenyihie o rĩngĩ tũgĩgũthaitha mũthamaki ũrĩ tha Ngai, ona tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo mũthamaki ũrĩ tha Ngai, gwata ona ũgima wa mwĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tuoka mbere yaku makĩria mothe twĩkone bamĩrĩ citũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Thengiũ Mũrungu mwene hinya wothe tondũ we nĩ watũheire bamĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia Mũrungu mwene hinya wothe Ngai, na twoiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha Ngai.
wakuhoya mwathani ucũthĩrĩrie bamĩrĩ citũ Mũrungu mwene hinya wothe Ngai. Twaneana athuri aitũ moko-inĩ maku Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũbacũthĩrie athuri aitũ ũrĩa marutaga mawĩra ma hinya Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Maririkane wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Jehova Ngai makiumagara gũthiĩ gwetha Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Maheage hinya na ũkamahe ũgĩ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Na tondũ ngoma ndakenaga rĩrĩa meciĩraga acĩra Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Maheage wega waku nĩgetha ona rĩrĩa mathũkũma mbeca icio igoka ikaguna bamĩrĩ ciao Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twaneana atumia moko-inĩ maku Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mũrungu mwene hinya wothe tuiguĩre tha Mũthamaki no tũhe roho waku Ngai. Cũthĩra nĩ ithuĩ tũkoragwo na mĩrigo ĩrĩa mĩritũ Mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Cũthĩrĩria Mũthamaki ũrĩ tha ũtungata wothe wa mũciĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũtumia Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tuĩka wa gũtũiguĩra tha na gũtũhe roho waku Mũthamaki atũtongoragie Ngai. Tũkĩruta mawĩra marĩa tũruta thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũkaruta twĩ thĩinĩ waku Mũrungu mwene hinya wothe Ngai. Baba cũthĩrĩria twĩna anake na airĩtu Mũthamaki ciana iria ũtũhete Ngai. Jehova njire tũraiga ciana citũ moko-inĩ maku Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Cũthĩria mahinda maya ngoma nĩ ehĩtĩire ciana citũ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha cũthĩria ngoro citũ cia andũ aingĩ nĩ nyinamu Mũthamaki nĩ ciana citũ iria ũtũhete Ngai. Baba nĩ twagĩte nginya na thayũ ngoro-inĩ citũ Mũthamaki nĩ ciana iria ũtũhete Ngai. Baba twacũthĩrĩria mĩtugo ĩrĩa mareka Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mwathani tũkaigua ngoro citũ Mwathani ciomete Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Ririkana ngoro citũ Mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete Mwathani. Baba twehererie ũnyui wa njohi Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twehererie ũnyui wa thigara na bangi na maũndũ mangĩ mareka mena magigi Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Baba mwega cũthĩria ciana citũ na itirenda gũtũthikĩrĩria Mũthamaki wa thayũ Ngai. Ona matirenda kũigua ũrĩa tũramera Mũthamaki wa thayũ Ngai. Na tondũ wĩna hinya Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Nĩwe tũrehete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩgetha tũhoere ciana citũ Ngai. Maririkane Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mahe ngoro ya gũka nyũmba-inĩ yaku ona gũkũmenya Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mahe wega waku makiumagara na makĩhũndũka Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mehererie mogwati mothe marĩa mangĩmakora Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Na tondũ nĩ tũkwĩhokete Mũthamaki ũrĩ tha ndũkanareke ciana citũ ithire Ngai. Ndũkanareke tũthekererwo nĩ thũ Mũthamaki nĩ ũrĩa tũgũtungatire na ciana citũ nĩ irarema na kũu nja Ngai. Maheage wega waku Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twakĩnengera bamĩrĩ yothe Mwathani ĩrepresentĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũririkane Mũthamaki wa thayũ Ngai. Gũkũ nĩkuo tũkaga Mwathani nĩgetha ũgatũhe thayũ na gĩkeno Ngai. Kũngĩkinya Mwathani kwĩ ngoro cinamĩte nĩ ũndũ wa ciana Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũinamũre Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũhe wega waku Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Na tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twagũtegera mĩciĩ itũ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Jesu Kristo akĩambata atigĩre era arutwo ake atĩ nĩ thayũ atũtigĩra Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Na agĩtwĩra atĩ we nĩ wendo Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Cũthĩria mĩciĩ itũ nĩ yagĩte nginya wendo Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Andũ nĩ magĩte kũiguithania Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. We nĩwe wendo Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũikũrũkĩrie wendo Mũthamaki ũrĩ tha nĩgetha Mwathani mĩciĩ twaiguana Mwathani kanitha waku Mũthamaki ũgathiĩ na mbere wega Ngai. Twaiguana mĩciĩ kanitha wagĩra bũrũri ũkagĩra Ngai. Kĩingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ yothe Mwathani thĩinĩ wa andũ aya maingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũthondekere mĩciĩ itũ nĩ twagũthaitha Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesu twona twacokia ngatho. Tũnyitanĩre na ihoya rĩa Mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũingĩrie rĩu Mwathani.
gũikara thĩ tũrie tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũheane ngatho cia kiumia na tũcoke tũheane time. Kigogona gĩtheru nĩtũgũgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ baba wa matu-inĩ reke tũgũgocithagie na kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndungata ici ciaku baba wa matu-inĩ nĩmonete maũndũ mega na marĩa mekĩire baba wa matu-inĩ, tondũ Ngai nĩ ũmahoneirie maũndũ mao. Baba wa matu-inĩ nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao, na nĩkĩo moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngatho nĩ kuona baba wa matu-inĩ nĩ ũmakuĩte. Makĩria baba wa matu-inĩ ũgakua mawĩra marĩa marutaga mao mũthenya, na nĩkĩo mena gĩtũmi kĩiganu Ngai gĩa gũka gũgũcokeria ngatho. Na niĩ nĩndamateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ baba wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũrathima wĩra wa moko mao, na makĩria Ngai kũrathima riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, na nĩgetha baba wa matu-inĩ tondũ nĩ magũtĩa mũno na magũcokeria ngatho matikanainũke moko matheri. Kĩmarathime baba wa matu-inĩ na ũthiĩ na mbere kũmaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio, thengio Ngai, thengio Ngai. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio, thengio Ngai, thengio, thengio, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Twakwambararia na twagoca rĩĩtwa rĩaku, tondũ we nĩwe Ngai mũnene, na we Ngai nĩwe ũtũroraga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, na makĩria baba wa matu-inĩ we nĩwe ũtũheaga tukona citũ cia gũtũigana Ngai na cia kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndungata ici ciaku baba wa matu-inĩ nĩ magũtĩĩte na magagwathĩkĩra, na nĩkĩo moka baba wa matu-inĩ kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũmahete, tondũ Ngai witũ nĩ ũmonekanĩire na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Angĩ nĩ marutaga mawĩra ma kwandĩkwo, angĩ nĩo meyandĩkĩte baba wa matu-inĩ. Macio mothe Ngai nĩ ũmaroreire na nĩkĩo mokĩte.
nĩ tũgũgũtĩĩa mũno baba wa matu-inĩ atĩ riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Ngai ũmaroragĩre na kĩrĩa gĩothe baba wa matu-inĩ marĩhutagia kĩrĩkoragwo gĩkĩrathime. Thengiũ baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire nawe, na nĩkĩo megũtĩĩa na makahingia kĩrĩko kĩu baba wa matu-inĩ. Onao marehete gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa wĩra waku Ngai, onao marathime baba wa matu-inĩ na ũmonekagĩre, nĩgetha kũrĩa guothe mariumagaraga Ngai magĩetha na makĩria magĩethera bamĩrĩ ciao baba wa matu-inĩ, ũtugi waku na tha ciaku Ngai cimaiganage kĩmarathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio na nderireria gũgũtũkia anane nawe. O ta ũrĩa tũkugĩte tũkĩambĩrĩria, mũthĩ nĩ mũthenya wa athuri, na kũringana na ũrĩa Wairimu mandora haha, twambe tũgoce, athuri makĩharĩria nĩ megũka gũtũinĩra, atumia nĩ tũkũmũiguĩra tha, ona inyuĩ nĩ mũgũtũinĩra, na still ona kwaya na praise and worship. Praise and worship mũke mũtũhe nyĩmbo cia praise. Athuri mwĩharagĩrie. Mwathani agocwo, tũtikĩrũgame tũgoce Mwathani. Rĩu tondũ nĩ mũthenya wa athuri tũkwanjia na rwĩmbo. Athuri magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Magende kĩhoti, magende kĩhoti, magende kĩhoti, magende kĩhoti. Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Mamoinamĩrĩre, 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 mamoinamĩrĩre. Atumia magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Atumia magatiga maũndũ
ihinda nĩ ikinyu. Shaitani na nake mahorane na marĩa theru. Tigai gũcũnga ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu. Shaitani na nake mahorane na marĩa theru. Tigai gũcũnga ndũgakome toro, ũcũnge nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ciana cia Zebedi arutwo magĩra Jesũ mũgũnda-inĩ, merirwo ndũgakome wacoka nĩũgũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira. Paulo na Sila maikio mkono kwao, matetekĩrire gũkoma mainĩire Mwathani. Ndũgakome wacoka nĩũgũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩĩno, gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ. Ndũgakome toro, arauka narua, wacoka nĩũgũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira. Rwĩmbo rwa gũtharia tũkaina na raika, tũtũngũrĩtio nĩ Jesũ egĩte-inĩ gĩake. Ndũgakome toro, arauka narua, wacoke nĩũgũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgakome toro, arauka narua, wacoke nĩũgũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira. Athuri kanitha nĩ twamũgeithia
Kanithani mwagithio ni athuri. Ni athaka. Kuri waga guka tonde na uniform hau. Hari muthuri murona hau. Ndumwire okire wona ni muthuri. Ndumwire okire oke ti uniform iroka haha ni athuri. Wewe mundurume Kenya Anglican men. Kuri utigarite? Ndio atari matigarite. Ya atari matigarite. No arega. Utikamake mutiko hubo go na hinya. Bata ni gwitikira guka kanitha ku ni kigo kia mbere. After that ugaithingata no kenda kwamurwo ta athuri amari haha hamwe ao no gwiciria gikundi kirere kiamure. Mbere ya tuine ngwenda kumwira athuria ni marongerekeire na ngei 14 hari na athuri 14 maongerekeire tarikia kuina no turemwe ni kwaria tikia tikare hakaraini haha mbere mucoke umuri athuri eci 14 mutirugame haha mbere ya yangi acio angi mari thutha murona mari igana 18 igana 12 itiguo hari na muthuri witagwo Joshua Karia Jahe wendaga Esther arugame handu hake no ni arega ikio ngumuroraga na hari muthuri ungi witagwo Julius Muteti nake ucio nithe tumutiririe tondu aukaga hakuya kiunekaga kuma ni speaker wa Kirinyaga na ikaraga Eden koguo ni akoragwo agicikina ithui no ndanahota guka tondu nituonire hatire iti tukimutengeria uguo ni ngumwira niki thutha-ini uyu yani so ni undu wa wega wa Ngai athuri aria amurirwo mweri 27 ni bishop kuria St James na meturanire na aciangi no na aciangi men hau ari uguo riu ithuothe twi rugendo rumwe rwa gutungatira mwathani ti wega uguo na Ngai ni mwega mundu wina muthuri na kuu thutha kana wi muthuri utaroka gikaro-ini giki please muhe motivation agomane na athuri aria angi na nigetha tuikara tugiciora tukwenda gwika tugeka njoke njuge muthenya wa umuthi ni very cool no ti andu maranegena muno kana makora tondu tutiretia mbeca tutirenda mbeca tutikwenda mbeca athuri kana andu aingi ona atumia mwaka uyu ngona matikwenda mbeca yaka mbeca ingi ya gwitio no kwagire na inyu muriage ki munyuage ki mukomage ku muhoyagire ku itiguo koguo no turigitagia no ni twaiguire mwito ria na tugitikira turi athuri uria mutungatiri uria mwaturiri nyue riu ndariandikire wa finance uria mwaturiri andu makwenda mahorere marute mbeca atithia peace uria turekaga niguo koguo muthie na harambe utire kindu athuri maroria no kumuinira na kumusafu so koguo mutigakire ndiki athuri matanetia kana mataneka tikuiganira maiganire muno ni gwitikira mwito ati twagire kuhorera hanini tugakita break then after that we go ahead. Thank you very much. Tukumina rwimbo turevania kurukira hau uguo and then after that athuri ni mukuhoerwo haha ni our reader or whatever uria githurite nigetha mukigo wakfu kuruta ira wa mwathani. Asanteni. Nĩ tũkũina rwĩmbo 372 rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwarie Hallelujah.
thengio mũno tũgũcokeria Ngai ngatho mũno ũngĩhota gũturia maru nĩ aturie maru kĩgongona-inĩ tondũ haha nĩho tũrehaga mathĩna maitũ mothe. Tũhoe na twĩtĩkie. Mwathani witũ, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, na we Mwathani watũũmbire na mũhianĩro waku Ngai na ũgĩtũiga gũkũ thĩ. Twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku Mwathani. Makĩria tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa athuri aya Mwathani wĩtĩte thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kama Mwathani. Aya Ngai wamũrarĩtie na ingĩ Mwathani na ũkamareka Mwathani moke magũtungatĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ngai we nĩwe wamatuire itugĩ cia mũciĩ Mwathani, na we Mwathani ona nowe matuĩte nginya itugĩ cia kanitha waku Ngai. Nĩwe mahete cioneki Ngai, na rĩrĩa Mwathani mare kĩoneki kĩao Ngai, we Ngai nĩ ũmaiguaga na ũkamahingĩria. Twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa cioneki nyingĩ ũmahete thĩinĩ wa mĩciĩ yao Mwathani, ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno. Na makĩria na nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩu Ngai ũrongereire thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kama Ngai, twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmeta wĩra-inĩ waku. Wĩra waku nĩ mũingĩ Mwathani, aruti a wĩra nĩo magĩte Ngai. No nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtuongerera rũru rwaku thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwaranaga nao. Mwathani rĩrĩa maturia maru mao na magũthaitha nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao ona nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai. Athuri aya Mwathani na ũndũ wa tha ciaku maiguage. We nĩwe mahete hinya na wathani igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Na rĩkorwo Ngai wetĩkĩra rĩrĩa morwo nĩ hinya Ngai ũkamongerera hinya waku. Na rĩkorwo rĩrĩa Mwathani magĩtwo hinya nĩ maũndũ ma mĩtũrĩre Ngai, wareka Mwathani makwĩhoke Ngai. Matikanatuĩke a kũhugũkĩra maũndũ ma thĩ Mwathani, no maroragie ũthiũ wao na igũrũ, tondũ ũteithio wao Mwathani ũngiuma gũtiga umire kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwaranaga nao Mwathani, monekere no meke maũndũ manene na ma kũgegania. Arĩa megũkwĩhorekera mawĩra mao Ngai, na arĩa maumagaraga mahobici-inĩ mao Ngai, we nĩwe ũtũheaga favor Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũtheremeria kũu Ngai, na nĩgetha Mwathani tũkũgocage na tũgũkumagie mahinda-inĩ marĩ mothe. Gĩtĩkĩra gĩkundi gĩkĩ Ngai no gĩke maũndũ ma tha na ma ũtugi, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ngai ndakĩmwĩke wega. Tũinĩrwo nĩ atumia kwaya ĩkĩharĩria. Atumia twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga, ihiga rĩtake nyenye. Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩa koine, ihiga, ihiga rĩtake nyenye. Andũ othe twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga, ihiga rĩtake nyenye. Jesũ witũ nĩwe
wekaga maũndũ mahoti nĩũtũgĩrĩte wekaga maũndũ mahoti nĩ Jehova ũtũmĩte ũke nĩtũgĩcanjamũke nĩũtũgĩrĩte wekaga maũndũ mahoti.
hena andũ itano na maumĩra ha atumia na ha athuri, koguo no njũrie praise and worship na youth onao matũinĩre. Itwega ũguo? Ĩni. Ũtheri wa karĩma-inĩ wĩyũrĩte thĩ yothe, mũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, no ũtheri ũcio noguo wĩyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri Reverend Chris ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na athuri a kanitha, nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte nĩguo tũhote kũgoca Ngai twĩ hamwe. Angĩkorwo wĩ mũgeni hau, nĩ mũthenya waku wa mbere gwa St. Peter's Kiu River, ndĩnyihĩtie nĩ gũkũhoya o harĩa ũrĩ ũrũgame nĩguo tũhote gũkũ appreciate. Mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ tũtirĩ na mũgeni na ici nĩcio notices. Ngwambĩrĩria na ũrĩa mwatungatire Ngai na indo cianyu mũthenya wa kiumia rĩu kĩhĩtũkĩte. Mũhothi warĩ 85,100 rĩa 60. Tithe ciarĩ 30,745. Karĩko gakwa na Ngai
ciarĩ 4,000, ngatho cia kiumia ciarĩ 32,100 na ciringi 30. Well service ciarĩ 3,400, Sunday school ciarĩ 5,230 na Kuriva secondary nĩ mahothire ciringi 400. Mbeca ciothe ciataranĩrio toto yarĩ 121,105, 121,105. Mũtungatĩri na chairlady wa Canaan Ann Morai nĩ mekwenda gũcokeria akristiano othe ngatho mambĩrĩirio nĩ Canaan, Berea, Jerusalem na Galili nĩ tondũ wa mũthenya wa kiumia nĩ marĩ na itega na Ngai nĩ ahotire kũmonekanĩra, na mbeca iria Canaan yahotire kũngania mũthenya ũcio ciarĩ 1,734,000 na ciringi 50. 1,734,050 shillings. Matura mothe umuthi nĩ mũthenya wa matura, kĩoguo nĩ tũkũrio tũcemanie hatũcemanagia thutha wa Kikuyu service. No Galili tũtigũcemania kũrĩa kĩrĩa tũcemanagia, tũgũcemania harĩa garden mwena ũyũ. Kĩoguo Galili mũmenye ũguo. No aya angĩ tũgũcemania harĩa tũcemanagia. Akristiano othe marĩa makũigĩrĩrwo moko mwaka ũyũ nĩ mũkũrio nĩ evangelist mũcemanie thutha wa service. Kanitha twĩna kĩeha tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Gamau Ranje. Gamau nĩ mũrũ wa nyina na Mama Steve. Mama Steve akoragwo Asha kanitha-inĩ wa St. Peters. No mũthĩ ndanahota gũka, nĩ maracakaya gũtigwo nĩ mũrũ wa nyina. Family na arata nĩ maracemania kũrĩa kwao mũciĩ Nduberi Gatitũ o mũthenya kuma thaa 11. Mathiko nĩ mweri 17 Friday ĩno yũkĩte mweri 17 na magakorwo kũrĩa kwao mũciĩ Nduberi Gatitũ. Ũmũthĩ kwĩna harambĩ kũu kwao mũciĩ tondũ Gamau nĩ harĩ na mbirũ ya thibitarĩ yatigire nene, na kĩoguo ũmũthĩ kwĩna harambĩ kũrĩa kwao mũciĩ thaa 8. Kĩoguo wĩ hau tũthiĩ na mbere kũhoera Mama Steve kahinda-inĩ gaka maracakaya, na tũmũnyitĩrĩre nĩguo ona mbeca cia bill ya thibitarĩ ihote kuoneka. Ngai omwe amwĩke wega na mũrathime. Chairman. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Nĩ ngũhoya mũhera kanitha ndacoka rĩngĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ngiuma ya kũina nĩguo rĩu no tũrenda kuga tũthome marũa marĩa maumĩte kuma kũrĩ
message from the Diocese Directorate ni undu wa mission ya kama muthenya wa umuthi mandikitwo na githungu koguo ngumaria na gikuyu ire ndaganu kuhanda ndaganu koguo mugerie kunyitithania kuria ithungu imwe itahotaga gukorwo na direct translation ya gikuyu na uhoro ucio ni ukorwo uri mwega. Ni kwambiriria ni message kuma kuri Diocese Director mission wa kama desk. Theme itu ni ugima mwega wa mwiri wa athuri, family ngindiriku na kanitha irathi na mbere. Iyo niyo theme itu. Na irutitwo 3rd John ibuku ria marua ma John wa gatatu chapter 1 hau muhari wa keri. You get in, dear friends, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Akimwira utugi wa mwathani ona thayo wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui hindi no ya gutungugwira ma celebration ya kama. Umuthi tutunganite haha ni undu wa kigomano-ini giki ni undu wa ukungwira uhotani wa kama diocese-ini ya Mount Kenya South. Turahe Ngai witu ngatho nyingi muno ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo ona gutuhe utungata kana ministry ya athuri thiini wa kanitha, thiini wa family ona thiini wa society. Nitukwenda kurora mumwanya kana kurecognize na gukena ni undu wa athuri na mundu wa mawira maria marutaga thiini wa micini itu ta athuri kana husband, makauta wira ta fathers aciari, makauta wira ta mentors ni atarani, makao mari provider, makao mari leaders na magakorwo muno mari atungati thiini wa kingdom ya Ngai. Mwaka-ini uyu turenda ku reflect kana kurora maundu maria makonie health ya mundurume na ugima na family ngindiriku ona kanitha uthi wa mbere wa kanitha. Thimu ino iraturirikania ati Ngai ni akoragwo ari na bata na ithuĩ thiini wa uturo-ini witu ni undu wa thiini wa roho spiritual welfare well-being, no ningi ona uhoro wa ugima witu wa mwiri kimwiri-ini kihakiri-ini ona nginya uria tukorwo tugitugana na andu aria angi kana social health. Tukerwa ati mutumwa John ni ahoire ati andu othe aria metikitie mwathani magiatuike na mbere na guthegema kana prosper mari na ugima mwega wa mwiri ona angikorwo miri-ini yao ona no makona mathina. Undu huyu niguo ukoretwo uri wendi wa Ngai hingo ciothe ona nginya umuthi. Thiini wa matura-ini maitu kana ikundi iria ciothe twinacio kana communities, athuri aingi ni makorwo makiririte muno na makorwo mena uritu munene muno matakuhota kwaria ni undu wa maundu maria mothe marakorwo menao. Amwe ni makoragwo mena urwaru wa mwiri physical illness, magakorwo na lifestyle diseases mirimu iria ikoragwo iri ya miikarire, magakorwo na thina wa hakiri mental health, magakorwo na thina wa mbeca financial pressure na magakorwo na responsibility na muno makuite ni undu wa micii yao. Kahinda kaingi athuri ni makoragwo ona mena thina wa gukorwo mari arekererie loneliness kana mwakorwo muri utengetwo ni andu, ugakorwo ria ringi wina stress, depression na makiria muno kuri angi matoa magitonya uhoro wa gutumira dawa kana substance abuse including alcohol and other chemicals. Undu wa uria urahena kihaha muno ni undu athuri rindia magucafa mari in silence tondu nimakorwo makitigira ni undu wa gukorwo makiamurwo kana kugia na kwamukwo ni andu, ugakorwo mwina stigma kana muthuri akorwo eiyuritie ari na maundu matara atoi wega mistaken beliefs ati agiuga ena thina ni onekaga tari mundu weak. Ithu turita kanitha ni tukwenda kwindira uhoro-ini ucio tuge ati ni twagire gukorwo twite care of any one another, be it ciana citu, be it athuri itu, be it atumia itu kana ona mundu wothe ugukonie, ugakorwo kienda kumenya ugima wake uhana atia, tondu ungiaga witikio to cio andu ona wira wa kanitha kana rugamati wa kanitha stewardship no ukorwo taguthi na mbere wega uria Ngai atuhete. Miri itu ikoragwo iri
kanitha kana hekaru ya Holy Spirit, na nitwititwo ni Ngai tukaheo gitio gya uko tuli responsible au korwo tugitura muoyo tuli andu akindiriku. Niturakienda ku encourage athuri othe matuike ku embrace kana akwenda ugima mwega wa mwiri, makorwo mena good health lifestyle, makorwo magienda guthie thibitari kana gusiki medical health in case mundu na igwa uru, na makorwo makienda ona ku engage guthiaga health check up. Andu monaga clinic tairi cia timia to mathi health check up yoneka atari clinics. It is still clinic ya mwiri waku uthie ugacekagwo maita maingi tondu o ria andu marakura noguo maundu marathie makingiraga miri-ini yao, nigetha tukorwo twina ugima mwega wa mwiri, tukorwo twina ngwataniro njega relationship micini itu, na tugakorwo muno tukorwo tugiciria uhoro wa meciria maitu na gwiciria wega maundu-ini maria tungienda makorwo magithie wega. Nituracoka gwitana o families ona congregation ya kanitha mahote gu create a space for supportive environment kuria athuri mangihota kwaragia openly, makahota gukorwo magithie in their struggles, makaheo responsibility kana makoria makuta responsibility cia kanitha magatuika supported, matari no horo wa gwitigira ati ni gukorwo makicirithio kana kuga fear of judgment eti muthuri ekona ni undu wona. So kwa andu no makorwo mari unconditional, mundu andu maheo wira wao na mundu auta wira wao agatuika ni agucokerio ngatho no njerete yo atige kuonaga ari judgment, andu mari judgmental. Shashi ni wagirire maita maingi muno hingo ciothe ugie na mahinda ma guthikagiriria nigetha twoga kanitha tugatuika akuhonio matihia maya twinamo, tugacoka tuka encourage andu aitu in fellowship na kurestore aria magikorwo morite kana morirwo ni indo ciao. Tulita kama members nitukwenda twicokere ningi twi recommit ourselves nigetha to our calling as being Christian men aria mako lead by examples, twitikire utuika ya kuna relationship with God through prayers, Bible study, worship and faith service. Uthiaga ngwataniro teria tuthia Thursdays, maybe or not to increase to more Thursdays than one, na gucokagiria Ngai ngatho na hingo ciothe gukorwo tuli faithful wira-ini witu. Ithuĩ tuli athuri ni tukwenda tukorwo tuli andu ningi mena wigiririku, people of integrity, compassion, responsibility and godly character. Tuliflectage o Ngai thiini wa mikire-ini itu ya maundu maitu. Tukerwo ati muthuri wina ugima mwega wa mwiri ni ahota gukorwo na family ina ugima mwega, healthy family. Healthy family nayo ni twalaga ni sotaga tu a strengthened church in the society. Athuri no turasa kuma encourage through the committees ya diocese mathi na mbere na kana initiative ili kota ku promote men welfare na strengthen muthuri no rio ngi hindira mena mathina mao kana ria marauta wira-ini wao, makionagiririo na makaheo kahinda ga kwiyaria na ga gusafu mwathani. Niketucoka turike let us also remember ati power kana strength kana hinya wa mundu duonekaga ni undu woria kiwa giake kiigana, indi ni undu woria arathi ari faithful to Christ who renews our strength na akahota gu sustain in the seasons of life. Mwathani wa moyo amurathime na muhe family njega in the entire diocese of Mount Kenya South. Marua macio mandikitwo ni Venerable Haron Muratha, Mission Archdeacon, Director of Missions and kama Coordinator ACK Diocese of Mount Kenya. Mr. Muratha ni atuikire deacon hindi ria athuri maramuragwo na kerare wa kwamurwo ahambe ngathi atuike archdeacon no horo cio ni mwega. Ndarikio guo koni uria tukubangite kuma kiroko tigani tucenjirie hani ni maigwa ngiuga kuri andu nginya matanoka tuma athuri maheo certificate umuthi. Mubishofu augire muthenya wa Kamade nirio certificate ikaheanwo riu all over ni ciraheanwo na ciriheanwo ni church minister. Twanyita athuri ciatuika iheanwo ni church minister na for some exigency of duty mutungatiri tu tuhinakio umuthi na ni anyandikira ajira ndakihota guka ni undu wa commitment irari nacio, na kwoguo athuri acio makaheo certificate ciao Sunday. Certificate irikuo ona ndina cio haria no ni mukaheo Sunday tondu no iheanirwo ni church minister
na ndakumenyaga hihi kuria uthia to ni angitumire mundu ndanona kahinda kau koguo tuduko na session hiyo ya kuheana certificate they will be issued on Sunday, next Sunday. Athuri othe mara murirwa ci 18 Sunday mugoka na uniform nigetha mugakiheo certificate cienyu mukihuragwo mbica muthenya ucio na athuri angi makimukoma makiri hamwe nao. Asanteni. Thank you very much. Na ni undu wogwo please, ni undu wa kubanga ni undu wa Sunday, athuri please briefly ona mutikaje mugithi na guku mauma muthi haha kama garden just for us for 1 minute nigetha tumenye uria tuguthi going forward from today. Thank you very much. Chairman, he handu atanatwira athuri tukona muthenya umwe mwaka, atumia makona thiku nyingi, ni ungiamera maturihire mbiro umuthi, atumia maturihire mbiro umuthi matutware handu itiguo ona umuthi maturihire matutware handu matwaraga atumia ni mwaigua muthie muturihire ki haria mundu eguthie itiguo tuheo rwimbo na nigetha kuigua kiugo kia Ngai. Kamwathani otanya thĩinĩ tũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ otanya thĩinĩ yoanĩre thau na kũrĩtũma ona nĩ kũrĩ ndamugeithia murega ni njui mutiriganirwo ni niguo handina mutungatiri ni gucokia ngatho muno na gitio kinene muno na athuri a kanitha na kama kwa jumla ni tondu wa kunjiciria macio ni meciria mega ni wega uguo ni thengiu muno kuri Ngai. Ni njitagwo ni undu wa geni njitagwo Peter Gitungo Njuguna na ni ngenagira Mwathani ni tondu wa kunjiguira tha na makiria ya mothe ni undu wa kuhonokia. Eria andu gamaga handu tari guku ni ndirona andu makienda kuihuria ciuria mutigacoke kuihuria ciuria mukareke mundu akeihuriria. Mutumia nyina ambo inu mutumia wakwa Lelida niguo ndirarora maitho ni menya maitho manyu ni mwendaga kuigua maundu mamwe na niwe uguo ningenaire Mwathani ni tondu ni anyendete muno na ni anjiciragia wega. Ngwenda guthie na ihenya ona gutuika mathaa ni makunderu no ni ngwenda nikane boguo ucete thimu haria ndikwira ranjia kuhunjia riu ngomba kuheana tumaundu tunini andu makinya range ino matiguaga wega na nikionaga Jesu aragia uhoro na parables nigetha andu mahote gutonywo ni undu thiini wao. Ni thiite ngirora tumaundu uria miaka irathie ngamenya ni uhoro wa kwariria andu kwaria kuigua guthikiriria kuigua ni kuo ngoro gutonyia thiini kandu takariganirwo maundu maria ngwenda twarie ni nyu muthi kwenda mutige kuigua muthikiririe thikiriria ni gutonya ngoro-ini niguo
ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ rĩega mũno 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 mũno, rĩkoragwo na maũndũ mothe. Ũmũthĩ hĩndĩ ĩmwe Jakubu arĩ ithe wa Juthufu, na netirwo nĩ Jakubu, netirwo nĩ mũriũ Juthufu thutha wa ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo na thutha wa ciana ciao gũthiĩ kũgĩra irio kũu bũrũri wa Misiri. Rĩrĩa macemanirie na Firaũni, amũrire kaũndũ kamwe ndĩrenda twĩcirie thaa ici, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tanjĩra maũndũ marĩa ũcamanĩtie namo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku matukũ marĩa ũtũrĩte muoyo ũyũ. Ta ndĩrenda to mũndũ nĩnjue na mĩaka yake, toe kaũndũ karĩa we ũĩ ũngĩandĩka thaa ici, ũngĩũrwo wandĩke maũndũ marĩa ũcamanĩtie namo ihinda rĩrĩa ũkoretwo wĩho. Jakubu erire Firaũni atĩrĩrĩ, na nĩngenagia ũngĩhota gũthoma ũthiĩ ũthome ibuku rĩa Genesis 47 kĩndũ 8 hau ũguo. Amũrire atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ thĩ nĩthĩnĩkĩte mũno, kwĩ mathĩna maingĩ mũno, na ona mĩaka ĩrĩa njikarĩte ti ta ĩrĩa ababa maikaraga, tondũ hĩndĩ ĩyo magĩikara mĩaka 100. No akiuga ndarĩ ũndũ ona ũmwe mwega onete tiga gũtangĩka na mathĩna. O mũndũ nĩnjũĩ tũrĩ ona mũndũ arĩ na mĩaka yake. Ũmũthĩ ũngĩrwo wandĩke wĩrwo, ũmũthĩ guo mũico wa maũndũ maku, tandĩka kaũndũ karĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo, kaũndũ karĩa u experience kana kaũndũ karĩa ũtuĩrĩtie ũkamenya. Niĩ kaũndũ gakwa nĩko ndĩrenda kũmwĩra. Niĩ ngoragwo na karũgano kangĩ nĩ karokire karũgano kangĩ, rĩu karĩa kangĩ tondũ arĩa nĩ ũndũ wa ageni acio Bwana Novati, rĩrĩa tũrĩthiĩ handũ nĩ ũrĩheana karũgano kau kangĩ tondũ nĩ ũkoĩ. Reke ndĩmũhe rĩu gakeho gaka karokire karaingĩrwo nyandĩke. Ũndũ ũrĩa wa ngorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ mahinda. Mahinda na mahinda mateithagia mũndũ na kũbanga. Ũndũ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ihinda nĩ kũbanga. Na ndikoretwo ngĩthĩna, ngamenya atĩrĩrĩ, thaa ici ingĩcemania na mũndũ nyone akĩhiũria, na ndiramũrĩria kahinda kanini gatikũthiĩ iterĩtwo atĩrĩrĩ, na ithambũi mũndũ ũrĩa arakũgeithirie hiũrĩtie rĩ, ndamuona acokete athiĩte o kahora. O mũndũ ihinda nĩguo ndĩrenda tũtore ũhoro wake mahinda. Ũngĩcemania na mũndũ na ndũrĩ na ũhoro ona ndarakwarĩria rĩ, ũtinda ũgĩthĩna. Kahinda gatarĩ karaihu rĩ, ũkũigua kĩrwo atĩ na ng'ania nĩegũkũragia ũmũrie atĩ ndĩrenda tũrikarikĩre ũhoro wa mahinda. Ihinda thirikari atwĩ nayo thaa ici, thirikari atwĩ nayo korwo nĩ amenyete atĩ ihinda rĩrĩ rĩkuhĩrĩria tarĩ rĩkuhĩrĩirie, matingĩka maũndũ marĩa marekagwo ũrĩa ũrokarao. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ wa mahinda. Ndawa ya ihinda nĩ kũbanga, nĩ kũplan, planning. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kũplan, ũhoro wa planning. Kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre ũguo ũhoro wa kwandĩka rĩ, niĩ ndokire gũkũ 2005 mweri wa 2 mweri 5 nĩguo tuokire gũkũ kũrĩa twathamire twaima Ndumberi. Ndoka kanitha ũyũ rĩ, ndakoreire mũthuri ũrĩa ũrarĩkirie kũhurũkio ihinda rĩtarĩ iraihu wa tũni. Andũ aingĩ matirakorirwo mamũmenya tondũ andũ aingĩ nĩ makĩrĩ oki gũkũ. Wairimũ nĩ njũĩ nĩamoĩ, Mbũgua nĩamoĩ, ngurubu ya andũ arĩa tene gũkũ nĩ mamũĩ. Na ndoka gũkũ rĩ, ndaiguire ndĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa mũthuri ũcio. Tondũ kũndũ gũkũ kwaria ũhoro wa ma kwarĩ thĩ mũno. Mbũgua nĩ mũira wa ũhoro ũcio ũrĩa kwarĩ thĩ. Mũthuri ũcio nĩ wathomithagia ciana Sunday school, nĩ wamathomithagia. Ndaiguire rĩu tondũ warĩ ngarigwo atĩrĩ mũthuri ũyũ arĩ na mĩaka mĩingĩ mũno na ndathomithĩtie ũhoro wa Sunday school. Ndarĩ na maũndũ maingĩ aragia o kaũndũ kamwe tu atĩ nyeki nĩ yũmaga na ĩkahoa no kiugo kĩa Ngai gĩtũũraga muoyo. Weri mũithe ndũraririkana nĩguo atwĩraga. Rĩu rĩ, ihinda rĩrathira. Rĩu rĩ, ithe wa Wambũi rĩ, na ihinda no na ihinda ndaiguire mũthuri ũyũ tha na ngĩona ithe wa Wambũi thaa ici rĩ, nĩ mũthuri o ũrĩa arĩ thaa ici kũrĩa ndatukire mwarimũ wa Sunday school. Tiguo nĩũrona kaũndũ harĩa ndarĩ rĩu ningĩ ho ithe wa Wambũi ũcio mwarimũ wa Sunday school agĩthomithia twana oka. Nĩwona harĩa o hau kanitha-inĩ ĩyo ndĩramwĩra
o ihinda mundu mwetera ihinda ritarĩ o harĩa o hau Ngai no amagegania hakikicaga ũndũ ũrĩa wekire gũkũ thĩ ĩno reke ndĩmwĩre from my maũndũ marĩa thiĩte ngĩtuĩragia gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũgeni tũkanenio nĩ mũndũ mbũguĩ nĩ gwakakaga na nĩ ekũmwĩra nĩ ũhoro wa ma mbũguĩ mwaki-rĩ endaga ihiga rĩrĩa ikũrũ ihiga rĩrĩa rĩkũrũ-rĩ rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa Kwale tondũ tũthiaga kũgĩra mahiga-rĩ ihiga rĩrĩa rĩkoragwo haha igũrũ rĩkoragwo rĩ kĩgati nĩguo mbũguo koguo ũngĩthiĩ Ndarugũ arĩa matarĩ mathiĩ Ndarugũ ũgũkora irima manene mũno ma mahiga menjetwo koguo mbũguo akĩnjĩtie ihiga anjĩtagia ihiga ikũrũ koguo nyũmba ĩno yakĩtwo na mahiga makũ no nĩ nyũmba nje ndĩramwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩerũ gũkũ thĩ ĩno ũngĩkorwo nĩ mũndũ ena ngari njerũ-rĩ nĩ cuma ngũrũ tondũ cuma njĩthĩ ndĩngĩaka ngari nĩ tũraiguithania ndĩrenda tũthinyite ũndũ wothe nĩgetha andũ matige gũtinda nĩgetha andũ manjie kũgĩa na maũndũ mekũmateithia thĩna-inĩ wa mũtũrĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ ũngĩona mũndũ ena kĩratũ kĩerũ-rĩ ĩyo nĩ ng'ombe ngũrũ nĩ ũhoro wa ma tondũ ng'ombe ngũrũ njaũ ndĩngĩ gacau no karengwo no nginya ĩkorwo nĩ ng'o ndĩrenda kũmwĩra gũkũ thĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũgeni ũngĩona mũndũ yagũrire gĩtĩ kĩerũ-rĩ ũcio nĩ mũtĩ mũkũrũ nĩguo tondũ mũtĩ mwĩthĩ no ũgĩtemwo ũthondeke gĩtĩ gũkũ thĩ nĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũgeni maũndũ mothe matũraga mekuo ndingĩmũrora ũguo-rĩ ndahota kũmwĩra muge memory verse no ndikwenda muge ndatonya kĩrathi gĩa ciana ndĩmeraga ũhoro wa memory verse kana manjĩra marathomire Sunday no nĩ ngũmwĩra ũhoro wa memory verse yakwa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩndeithia nginyagia hau na ngaigua wega mũno yumaga ibuku rĩa Koherethu 3 yugaga atĩrĩrĩ ĩnjĩraga atĩrĩrĩ na nĩ kwaria aragia mũndũ angĩhota gũthiĩ no athiĩ arore ĩnjĩraga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ mũndũ megũtũranĩte na mũndũ ũramũririkania kaũndũ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo kĩndũ gĩothe na ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai ũndũ ũrĩa ũthĩnĩtie andũ mũno mũtũrĩre-inĩ wao nĩ kwaga kũmenya mahinda ũngĩgĩa na ũguũri ũmenye ũhoro wa ihinda ndũngĩthĩna andũ arĩa marathakaga mũbira-rĩ nĩ marahotirwo kũrĩ hĩndĩ ya kũhota kwĩ hĩndĩ marahotete nĩ marahotirwo tiguo kwĩ hĩndĩ ya gũciarwo mũkaiga hĩndĩ ya ndaiga opposite kwĩ hĩndĩ ya gũciarwo kwĩ hĩndĩ ya kũrera hĩndĩ ya gũkua ya kũiga thĩ ndamwĩra hĩndĩ ya gũkua tondũ niĩ andũ arĩa mena mĩaka ta niĩ nĩ ũngĩrora ũguo twakuaga ciana na ngoi haha twakuaga ciana nĩ tũtikuaga ciana niĩ kwĩ ndakuaga ciana citũ kana cia neighbor rĩu ndikuaga mũndũ ndĩraiga nĩ ũndũ wa gũkua tiga gũtira ũgĩkuania maũndũ kwĩ hĩndĩ ya gũkua na hĩndĩ ya gwĩka atĩa tiga gũtira ũgĩkuania maũndũ tiga gũtira ũgĩkua mũndũ kwĩ hĩndĩ ya gũkira ya kwaria kwĩ hĩndĩ ya kũmenwo koguo rĩrĩa wakinya stage ya menya nĩ kwendwo hĩndĩ ya kwendwo akĩme kwĩ hĩndĩ ya kũhũrĩrwo thimũ ta rĩu tene nĩ mũrahũragĩra thimũ tirĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ gũkũ kwĩ hĩndĩ ya wĩka atĩa wa kũhũrĩrwo tiguo nĩgetha ngoro gatiga gũtinda ĩgĩthĩnĩka koguo ngamenya kwĩ hĩndĩ marahũragĩra rĩu matiũragĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩekire atĩa rĩrĩathirire na nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra tondũ wa rĩrĩ chachu ndakĩrĩ chachu wa ndenende tiguo rĩu mũtingĩkĩhũrĩra mũkũhũrĩra mũnjũrie kĩ nĩ tiguo ndũkuona kwĩ hĩndĩ ya gũcererwo
Hĩndĩ yakwa gũcererwo rekei ndĩmũthaithe mũtũrĩre ũyũ wa gũkũ thĩ ũngĩaga kũmenya ũguo nĩ ũrĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo o ũndũ hĩndĩ ya gũtongorio ũru hĩndĩ ya gwathwo ũru hĩndĩ ya gwathwo koguo nĩ tauni ndirathĩna tondũ nĩ hĩndĩ ya gũtongorio ũru na gũtongorio nĩ hĩndĩ ya gũtongorio wega nĩgetha ngoro citũ itige gũthĩna itige gũtangĩka tondũ rĩrĩ Jesu rĩ ibuku-inĩ rĩa Johana 17 aigaga atĩrĩrĩ ndigũkũhoya ũmerute gũkũ thĩ no nĩ ngwenda meke atĩa ũmaikaragie rĩrĩa tũkũhoya ihoya rĩrĩa twerirwo rĩa Mwathani harĩa Mathayo 6 Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke gũkũ thĩ tũtingĩhota kwembũka gũkũ thĩ no tũ-upgrade mĩikarĩre-inĩ itũ nĩgetha ngoro citũ citige gũthĩnĩka ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia ngoro-inĩ citũ na gũthĩnĩka kwa maũndũ nĩ kũmenya o ũndũ rĩu nĩ ndorete kwanjia kũhũnjia Mwathani agocwo nĩ tũthomire wega mũno twathoma mathomo merĩ ithomo rĩa mbere rĩ rĩkwaragia ũhoro wa ũmbi Sunday ĩngĩ yathire twathomithagia ũhoro wa kũbĩrũ kwa mũndũ Genesis 3 na iyo ya 3 yaino tũgũthomaga yatu ĩraria ũhoro wa mĩbango ũngĩthoma Genesis 1 kwanjia kĩanjĩrĩria rĩ yugaga tondũ wa mĩbango ya Ngai o kĩrĩa Ngai ombaga o kĩrĩa gĩothe ombaga kaiganĩkie koguo akaplan agacoka agakinyũkia ikinya rĩa gwĩka ũndũ ũcio arĩkia gwĩthondeka agacoka agakĩrora ũngĩthoma Genesis iyo yaragia ũhoro o kĩrĩa gĩothe Ngai omba aigaga nĩ kĩega aplan aigaga nĩ kĩega igakĩaria handũ hamwe hangenagia mũno tũngĩrora ũhoro wa Genesis 2:5 yugaga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa Ngai gũmba indo ciothe rĩ ndairĩtie mbura tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũruta wĩra gũtiarĩ mũndũ wa kũramata nĩkĩo ĩtairĩtie mbura ũngĩthiĩ ũthome Genesis 2:5 nĩ gũkwĩra tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũramata koguo wĩndĩ witũ kũrĩ Ngai rĩ nĩ gũtuĩka wa kũramũramatĩra indo iria ombĩte koguo ithuĩ tũbangaga maũndũ Ngai akatũhotithia maandĩko nĩguo matwĩrĩte na rĩrĩ ũtakĩrĩ na mũplani rĩ ũngĩgĩsucceed atĩa ũtarĩ na mũbango gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndĩmũira ũhoro ũcio namba nene tũtigwĩte maũndũ-inĩ na mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ naguo nĩ tondũ Ngai ndatwendete tũtonyete ũgwati nĩ ũndũ wa kwaga kũplani kwaga kũbanga maũndũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa andũ makoretwo mbere naguo wa kwaga kũbanga na ndĩramwĩra ũguo tondũ ta division itarĩ nene mũno ndĩraikarire ta mĩaka njikarĩte o ũguo itekũbanga ũndũ na ndĩrakwĩra ũgwati wakwa wa kũbanga ũiguĩkaga nginya ndira ya kũgũrũ gũikaraga ũguo ũtekũbanga na rĩrĩa Ngai egũkora rĩ ũkĩmũkaĩra nĩ tondũ nĩmakaĩra Ngai ũi Ngai njoka ũndeithia oragia mũndũ atĩrĩ mũndũ ũtabangĩte gwĩka atĩa takĩrĩ ũndũ ũbangĩte tondũ rĩrĩ ateithagia mũndũ ũrĩa wĩbangĩte ũndũ nĩkĩo arahe mũndũ maũndũ akamwĩra ndekuria mbura tondũ gũtirĩ mũndũ wawĩka atĩa kũramata indo angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũbangaga kũgwa andũ a Ngai nĩ wega gũikaraga mũndũ agĩciragia ũhoro wa kũbanga kaũndũ maũndũ maya mothe ona ta kanitha ũyũ nĩ mũbango rũcinĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ kũrĩ mũbangire maũndũ angĩ acokirie nguo ta maita matatũ athiĩ gĩcici-inĩ amwĩra ta mũbũrũri ũcio nĩ mũbangi ya mũbango
Mubango mundu utari na mubango ndari kundu angithi. Planning. Maundu mothe ni mubango. Na gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ nĩ tũcemanagia na mĩkĩre-inĩ yatũ ya maũndũ na aroka ona atĩrĩrĩ kũndũ kũu ta rĩu ciamani korwo nĩ wanjĩrĩirie kwaria tũtuĩke andũ a megũcoka meka maũndũ nĩ gũkuonania gũtirĩ na kĩ na koguo handũ hena mũbango na handũ hothe mũbango nĩ aiguĩkaga wega ona nĩ hakoragwo hena rĩera rĩega. Ta reke tũthiĩ harĩa kamũthondeire maitho makwa. Ati ũngĩaga kũbanga ũrabanga gwĩka atĩa ũrabanga kũgwa. Kũbanga no kinyagia mũndũ agaikara thĩ ũkarora demand ya maũndũ marĩa ũrenda nĩgetha ũkahota kũrongorithĩria ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gũtarĩ na kũbanga gũtirĩ ũndũ ũmwe ũngĩhota gwĩkĩka. Na nĩ twĩrĩaira ũguo gatagatĩ-inĩ gaitũ ka maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo atĩ ona ta rĩu maũndũ-inĩ marĩa tũkoragwo tũgĩcemania namo ta macio ma mathiko andũ mambaga gũikara thĩ makamenya maũndũ ma mũbango kila kitu nĩ mũbango. Ngai rĩ na nĩwe watũmbire rĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũbango na kĩrĩa Ngai endaga ndahota angĩkũbangira no nĩ akũbangira. Twĩragwo atĩrĩrĩ God Ngai atwĩciragia meciria mega na ma thayũ no Ngai agwĩciragia meciria mega na ma thayũ no ndangĩhota gũkũbangira maũndũ. Nĩ ũbange ũcoke wĩke atĩa ũmwĩte nĩgetha acoke gũtuĩka wa kũhingithia maũndũ. Tũkerwo tũgathiĩ na mbere tũkerwo atĩrĩrĩ kũbanga nĩ wĩtĩkio tondũ ndũngĩhota kũbanga hatarĩ kaũndũ ũreciria nĩgetha kahota gũtuĩka nĩ gagũkinyanĩra. Koguo kũbanga kĩndũ kĩa mbere wabanga ũcoka kũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũyũ ndabanga ndũgũcoka gũtuĩka wa gwĩka atĩa wa kwagĩrĩra. Kũbanga nĩguo kĩambĩrĩria gĩa gũthiĩ na mbere gĩa kũhingũra maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩ namo. Gũtarĩ na mũbango gũtirĩ ũndũ kũramina gũtirĩ ũndũ kũraiga. Kũbanga nĩ kũbanga na kwanjĩrĩria gũkinyũkia makinya. Ithomo rĩa kerĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩ tũthomeirwo ũhoro wa ithomo rĩa kerĩ tũthomeirwo ũhoro wa Luke thomire Luke 14 nĩ Jesũ ũraheana ngerekano ĩno ũhoro wa kũbanga aiga atĩrĩrĩ Luke 14:27 mũndũ o wothe 7:27 mũndũ o wothe ũtegũkuĩra mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Nĩ ũndũ rĩrĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ atangĩamba thĩ. No nĩ Jesũ ũraria ũhoro ũyũ. Mũndũ ũrenda gwaka nyũmba ambaga gwĩka atĩa gũikara thĩ agaikara thĩ. Kĩa kerĩ agacoka agaikara thĩ agacoka kana gũikara thĩ agatara waikara thĩ kĩndũ kĩa mbere ũgaikara thĩ. Kĩa kerĩ wĩkaga ũgatara ngarama ũkamenya atĩrĩrĩ kĩnarĩ kĩendaga mbia cigana ũna nĩ tũgĩkaga charge mũndũ agĩtuĩragia akorwo nĩ ta ici arĩa mendaga kũgũra tũgũkorwo mũgatuĩria ũgakĩmenya gĩtĩ gĩkwenda mbeca cigana ũkamba ũgaikara thĩ ũgacoka ũgatara ngarama kana mahũthĩro marĩa kĩndũ kĩu gĩkwenda. Nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ na amenye mũigana wa kĩrĩa kĩrendekana. Ekaga ũguo gũtikae gũtuĩka atĩ arĩkia gwaka gĩtina kĩayo na aremwo nĩ kũmĩrĩkia andũ arĩa othe marĩmĩonaga maitĩke kũmũthekerera. Ciugo ici ciaheanagwo nĩ Jesũ
na nä njega må no tå ngä cirikarikä atä må ndå ambaga gå ikara thä å gatara ngarama å gacoka å gakinyå kä ikinya gå kinyå kä ikinya nä kwanjia gå tirä kithia å ndå å rä a nyoteire gwä ka gatagatä-inä ka maå ndå marä a macemanagia na andå nä å ndå wa kwaga kå banga må ndå ekoraga agä twarithä rio kä å ndå kä rä a kä roka atumia nä njå nä må kå ndekera haha no to nä guo kå rä nä å ndå nduärä tie rä u ndathiä taå ngä thiä mataå nä maingä må thiä må kä roraga kwä na andå marahå ra ngengere nä nguo marendia må ndå å bangaga å ndå ndangä kua nä kä å ndå gĩothe kä rathiä na mbere koguo rä angä korwo nä å bangä te maå ndå rä ndå ngä cemania na kä ndå å tagä rwo nä kuå ra å gå re tondå nä gä kå hutia bajeti ya må tå rä re waku na ndä mwä rire harä kä ambä ndä mwä re atä mathä na marä a tå koretwo tå gä cemania namo tå ticemanagia namo tondå gå tikoragwo ngai gatarä tå teithagia tå cemanagia namo tondå må ndå ndarä na må bango o acemania na kä ndå å kagå ra å gacemania na kä ndå ona indo imwe cigå ragwo iticokaga gå tuä ka cia kå hå thä ka rä u agä koraga atä rä rä må ndå nä waheo må cango na ndå naikara thä å menye atä rä rä ndä na thirä wa itha wa mbå i ndä na 10% yagä nä kå ruta kanitha-inä ndä na bajeti yakwa nginya rä a ngaheo må cango ngä nä nginya rä nä tå raiguithania å gagä kora atä rä rä nä å ndå wa gå tonya å gwati-inä wa gå cemania na kä ndå nä tondå nä kä ega å kagå ra rä kä ndå kä gacoka gå tonyia å gwati-inä tondå kä ndå kä a mbere ndå naikara thä ndå nandä ka na karamu atä mbeca-inä icio nä icio ihinda nä kwa ihinda rä u ndå gå gå ciona rä ngä na ihenya å gagä koraga atä rä rä må ndå å komborete nyå mba nä egå tinda akä gia må ndå akä giaga andå arä angä na makä giaga na akä giaga community nä tondå kwä hä ndä ararä na indo na nä araregire kå banga twerwo atä rä rä å ngä aga kå banga nä å gathekererwo nä andå nä tondå nä wekire atä ndå wagire kå banga no menye å horo wa kå banga maå ndå nä å horo wa goro må no må menye ngai nä ikå rå kaga nä å ndå wa kå banga rä ibuku rä a Genesis 11:6 rä ä twä raga å horo wa andå arä a makaga Tower of Babylon nä å ndå wa mä bango yao tondå ngai nä onire andå acio meciria nä mekå må kora kå rä igå rå abocirwo gå ikå rå ka gå kå thä nä getha mahä ngecithania ruga koguo må bango wothe å ngä banga ngai nä ikå rå kaga kuma kå rä igå rå nä getha oke gå kå thä na tondå å cirä å nä Jesu ratwä he ciugo ici rä å horo wa gå ikara thä na kå banga rä nä kä kä ngä kä giria tå gä e na å horo wa gå ikara thä na kå banga maå ndå nä getha må tå rä re å gatiga gå tuä ka må ritå må no to gå cemania na kä ndå å kagå ra rä kä indä mwä re gatagatä-inä ka må tå rä re itå angä korwo gä kä ndå kä må rä o nä kå banga ä no yona nginya kå ruga gå kå tå rugaga må ciĩ gå kä agä rä ire må bango kandå a mä kawa-inä marugaga irio njega gä to mä bango å gä kä ruga irio njega gatheri gakorwo nä kega no ugue kä ndå kä u nä kĩega å ndå wothe reke indä mwä re kumanagia tha ici å ndå wothe wä kä two mä bango-inä ndå rigaga å ngä thiä handå he må bango ndå ngä rigwo kanitha å nä kå rä na mä bango ä nä gå tä ndårona nä kwä ona kå rakä aria å horo wa må bango ithambå i må bango-inä må ngä må rora å guo inyuä må må bango-inä rekei ndä må thaithe ndä må hoe rekei twagä na kaå ndå karä a gakoretwo gagä thä ni andå namba nene nä wega kå mwä ra å guo tondå nä njiguaga ruo rå ingä må no andå arä othe twanaruta wä ra nao na nä twaheiragwo ithuä nä twaheagwo mbeca nyingä må no korwo tarutaga wä ra na andå matieciragia atä rä rä atä kå rä hä ndä mahinda macio magathira rä u twacemania na angä maigaga atä rä rä kawehe å ndå wamenyaga tondå niä ngai nä andeithirie ngä kä ga atä ngä kä gä na kamå bango karä a ndä nako å gakä ona atä rä rä kä ndå kä na ruo tondå andå nä magire kwaga kå menya å horo wa kwä ga atä rä u må thä tondå nä twamenya å horo wa kå banga rä rä a wona ciringi ciaku igana rä mwe ta geragia gå cibangä ra å gaikara thä ona kana nä ciringi 10 å gaikara thä na thä na å cio nä må nene må no ngå mwä ra å guo tondå wa rä rä kå rä må thuri må rata wakwa na ndikwenda kwaria ndeto ciake nyingä må no tondå andå aingä mahota gå korwo makä må menya
Na nĩ pastor arĩ mũrata wakwa mũno. Twathiaga handũ twaruta wĩra tũkaheo mbeca. Ndĩmwĩre ũcio thĩna ũcio nĩ mũnene mũno. Twaheo mbeca rĩ, na mwana nĩ pastor ndiretigĩra no ndigũkĩmwĩra nĩ ũrĩkũ. Twaheo mbeca harĩa twaheo mbeca rĩ, twathiĩ kũrĩa nyama kaiga nĩ ndĩramũgũrĩra inyuothe nyama kamũra hihi twakĩgaya mbeca ũndũ ũmwe. Nĩ mũranyita? Nĩ mũĩ kũrĩ andũ angĩ mangĩheo mbeca thaa icio na iraheanwo cia kambĩini ariganagĩrwo ũyũ nĩ aheo akanjia gwĩcina no agathĩnĩka rũciũ. Tondũ the more waga gũplan noguo gũtuĩka problem. Nĩ tũranyuithania. Waga gũplan karĩa kanini wĩnako. Ona icio ngai icio nene icio nyingĩ ndangĩkũhe. Na nĩwe ugĩte ũguo na maandĩko make. Waga gũplanĩra tũnini ona icio nyingĩ ndangĩkũ. Menyera kũbangaga tũu tũnini. Ngĩrĩkĩrĩria. Mũthuri ũmwe wĩtagwo Juthubu. Nĩ mũgũthiĩ gwĩthomera nĩ ũndũ wa mathaa. Ndikwenda gũthũkia maũndũ ma mbũgua. Mathaa maku mbũgua. Juthubu nĩ mũĩ wega rũgano rwa Juthubu. Athiĩ kũrĩa kwa Firaũni. Atuĩka mũnene. Mĩaka mũgwanja akĩ? Juthubu. Mĩaka mũgwanja ya ng'a? Na mĩaka mũgwanja ya bũthi. Nĩ ũndũ wa kũbanga ũguo. Firaũni akĩmũpromote. Agĩtuĩka prime minister. Koguo wĩra-inĩ gwitũ kũrĩa tũrutaga wĩra. Ũngĩtuĩka mũndũ wa kũbanga Ngai nĩ arĩkũpromotaga. Nĩ twaiguithania. Harĩa hothe ũraruta wĩra. Ũngĩtuĩka mũndũ wa mĩbango Ngai nĩ arĩtuĩka wa gwĩka atĩa? Mũthiĩ mũthome mũndũ akĩgĩa na ihinda rĩa gũthoma. Ũthome Genesis 41 kwanjia 37. Atĩ Juthubu nĩ ũndũ wa mĩbango mĩega. Na wanda nĩ gũcokeria Ngai ngatho okorwo nĩkĩo mĩbango yakwa rĩu ndaigua yagĩrĩire tondũ ndiĩ atige mũbango wĩ mũru na wa Joani na ndakwa mĩbango nĩ mĩega ũmenye nĩ tũrĩ promotagwo nĩguo. Athuri a kanitha gũkũ nĩ mũrĩ promotagwo. Aini mũndũ wa kwaya mũndũ wothe ũraina praise worship waina wega. Okaũrĩa kaũndũ karĩa gothe ũreka Ngai nĩ arekaga atĩa? Nĩ arĩkũpromotaga tondũ tũigua atĩrĩ wabanga na wabanga ũrĩa kwagĩrĩire. Kwĩna irĩhi. Juthubu agĩtuĩka wa kũnenehio nĩ tondũ wa kũgĩa na mĩbango mĩega. Rekei andũ a Ngai tũgĩe na ũhoro wa kũgĩa na mĩbango, tũgĩe na ũhoro wa planning. Planning nĩyo maũndũ mothe. Rĩrĩa twaga kũplan, tũraplan kũgũa. Ngai arokĩrĩria kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twendete. Nĩ ũkorete gatagatĩ-inĩ gaitũ Jehova Mwathani nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. Nĩtwĩkaga maũndũ na kwaga kũmenya no nĩ twakũhoya tondũ nĩ watwarĩria na ihinda rĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Atĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũbangaga tondũ tũbangaga na ũgacoka gũtuĩka wa gũkinyanĩria. Twakũhoya Mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa me mbere itũ Jehova Mwathani. Ona tũgĩciria ũhoro wa mĩciĩ itũ Jehova Mwathani ũtũteithagie kũbanga. Twakũhoya Mwathani ũhoro wa mĩtũrĩre itũ na kũrĩ ciana citũ ũtũteithagie kũbanga. Twakũhoya na kanitha-inĩ Mwathani ũtũteithagie kũbanga. Twakũhoya na biacara-inĩ citũ Mwathani ũtũteithagie kũbanga. Na watwĩra atĩrĩrĩ Jehova Mwathani atĩ thutha wa kũbanga nĩ ũgĩtuĩka wa gũtwambararia nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tũteithagie mĩkĩre-inĩ itũ ya mũthenya o mũthenya. Twĩkage maũndũ mena mũbango nĩ tondũ rĩrĩa tũbangĩte maũndũ mothe nĩ matuĩkaga ma kũgacĩra. Na rĩrĩa igũrũ nĩ ũkaga na ũgaikũrũka na ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria kĩrathimo. Twakũhoya Ngai ona ihinda rĩrĩ wĩtĩkĩre kũririkana bũrũri witũ Jehova Mwathani. Wĩtĩkĩre Mwathani gũtũbangĩra tondũ nĩ tũremetwo nĩ kũbanga. Ĩtĩkĩra kũririkana Jehova Mwathani ũririkanie andũ acio atĩ nĩ kũrĩ na marĩ na mahinda ma kũruta wĩra. Ona rĩu Mwathani ũmateithie kũmenya atĩrĩrĩ atĩ kũngĩremwo nĩ kũbanga nĩ kũrĩ andũ angĩ ũigĩte nĩgetha moke mathiĩ na mbere na kũbanga maũndũ nĩgetha ngoro cia andũ aku ciikarage ikenete na tũkwambaragie na tũgocage rĩĩtwa rĩaku. Gĩtũteithie na mahinda marĩa matigarĩte kũbanga mĩtũrĩre itũ na makĩria ya mothe rĩ ũtũteithie kũbanga ũhoro wa mĩtũrĩre itũ matukũ ma thutha nĩ tondũ nĩ twĩrĩte ũgoka ta mũici rĩrĩa tũteharĩirie. Teithia ngoro citũ kwĩneana harĩwe na gũikaraga thĩinĩ waku mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ twona twacokia ngatho. Amen.
thengio nĩ wega mũhunjia ũmũthĩ nĩ ũrutani waku wa magegania. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane iheo citũ. Ici nĩ imwe iria Ngai ũtũrathimĩte nacio, twacokia ngatho kũgerera ciondo-inĩ ici ciĩ mbere ya kĩgongona gĩaku, na amwe Mwathani maruta kũgerera paybill ya kanitha Ithe witũ wa igũrũ. Tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ kũmenya Mwathani, ithuĩ tũrĩ o aramati Ithe witũ, nĩ tondũ ithuĩ na indo ciothe iria Mwathani ũtũhete ithuĩ tũrĩ aku Ngai. Gĩtĩkĩre Mwathani na ũndũ wa tha ciaku kwamũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra, nĩrogĩa na mũtararĩko mwega kũrĩ we Ngai. Na nĩ agũkenia Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ tũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Mũtũhũrithanĩrie maita kĩrĩa tuonaga Ngai, na nĩgetha tuone cia gwĩteithia Mwathani, ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku, na nĩgetha ihote gũtheremia injiri yaku. Igongona rĩrĩ Mwathani rĩamũkĩre, na nĩ thĩinĩ wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcokerie ngatho.
Thengio muno nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe na nĩgetha tũke tũmũkumie na tũmũgoce mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio muno mũndũ wothe wa participate thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arotuĩka wa gũtũrathima na atuĩke maũndũ matha na ma ũtugi. Mbũgu agĩtũtongoreria service nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Mũthuri ũyũ wakwa ũgwĩtwo Mr. Gĩtũngũ, thengio mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre ũke ũheane kiugo gĩake noti ciaku ũheane cia Ngai. Ngai arokũrathima. The instrumentalist twamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ, kwaya na praise team na ithuothe. Ngai ndagĩtũrathime nĩ gwathĩka na tuoka kĩgongona-inĩ gĩake nĩgetha tũke tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene mũno atwĩkĩire. Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Jaura ishokirere nereranogia Jaura merigo ciane nemoritoe orekera makinya makwa narenyone otheri ndũngĩkora ũrũmere ndakuoya kaitha Jaura ishokirere nereranogia Jaura merigo ciane nemoritoe orekera makinya makwa narenyone otheri ndũngĩkora ũrũmere ndakuoya kaitha. Mwathani, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ twakũhoya tũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, atĩ Mwathani na ũndũ wa tha ciaku ũtwaũre mĩrigo ĩrĩa ĩtũritũhĩire Ngai. Mwathani ũtwaũre icoki iria Mwathani itũritũhĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai na nĩgetha Mwathani tũgũcokerie ngatho. Tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai tũritũhĩirwo nĩ magerio maingĩ Mwathani, no Ngai twamatiga mũtharaba-inĩ waku Ngai, na twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ Mwathani. Tũmũrĩkĩre na ũtheri waku tondũ nduma nĩ ĩratumana mũno Mwathani, no nĩ ũndũ Ngai watuĩka wa gũtũnyitana guoko gwaku gwĩtha Ngai no tũrĩtoria Mwathani. Twenda gwĩtega moko-inĩ maku, tũtiũĩ rũciũ rwitũ Mwathani, no twĩ nawe Mwathani nĩ twĩ tũrĩ ahotani. Na rĩkorwo Ngai wetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Mwathani. Maũru marĩa mothe tũngĩkorwo tũtegeirwo nĩ arĩa oru Ngai, ona marima marĩa mothe Ngai tũngĩkorwo twenjeirwo nĩ arĩa oru Ngai, Mwathani tũthikĩre Ngai, tũthikĩre Mwathani tondũ tũkire nĩ tondũ nĩ tũĩ we nowe riumagarĩro ritũ Ngai. Tũtirĩ na ũngĩ wa kũgoca na tũtirĩ ũngĩ Mwathani wa gũturĩria andũ. Tũigue Mwathani magongona marĩa mothe twakũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, reke ũtuĩke wa kũmamũkĩra Ngai, na matuĩke ihaki ritũ Mwathani harĩ we ithe witũ, na nĩgetha ũtũrore na ritho rĩa tha Ngai. Riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ Ngai twarĩtega moko-inĩ maku. Ona arĩa Mwathani mokire marĩ arwaru Ngai, ĩtĩkĩra tu kũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwa tha Ngai, utuĩke wa kũmahonia Mwathani. Ona arĩa marĩ a gĩkundi gĩkĩ gitũ marwarĩte me mĩciĩ-inĩ Ngai, Mwathani na ũndũ wa tha ciaku makinyĩrie wega ũcio waku Ngai, na ũmahe tu wega waku Ngai. Moe ibarĩ ciao rĩngĩ Mwathani macoke nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha magũtungatĩre Ngai. Na makĩria nĩ tũkwenda kũririkana na wa Steve Mwathani na twamũtega moko-inĩ maku Ngai. Ngoro yake no ĩkorwo ĩnditũhĩra mũno Mwathani, no nĩ ũndũ Ngai we nĩwe ũkũmũnyita guoko, we nĩwe ũkoragwo hakuhĩ na arĩa mathuthĩkĩte ngoro Ngai. Ĩtĩkĩra tu kũmuonekanĩra. Ona ndungata yaku mwerũ onake Mwathani twamũtega moko-inĩ maku Ngai, na nĩ ũndũ wa tha ciaku mũcokie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na nĩgetha agũtungatĩre na wĩini wake Ngai. Mwathani twagĩkũhoya, ĩtĩkĩra mahoya maya maitũ twagũtegera mũthenya wa ũmũthĩ marokinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai.
tigo gwatha twagwatha Mwathani no twakuhoya na undu wa tha ciaku tuhingirie na ni thiini wa murugo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho ugukira ucio ungi umwire wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru nĩrogia na ithuĩ na hingo ciothe amen. Ngai amwĩke wega. Andũ a mũthamaki inagai mũgerie anagari mawĩra